Borithi nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa gũcarania na ekwĩrwo mũgwanja arĩa morĩte kuma rũmande ceceni-inĩ ya borithi ya Makongeni Thika. Kũringana na riboti ĩrĩa borithi marahũthĩra gwetha ekwĩrwo aya kuma mathaa ma thaa 10:30 cia rũcinĩ rĩrĩa abitha ũmwe aiguire kwaringithio rũthingo-inĩ rwa Thero, na rĩrĩa aumire kũrora nĩkĩ ona mũndũ ũmwe orĩte ihenya agereire harĩa nduthi cigagwo ceceni-inĩ ĩno. Thutha wa gwĩta abitha arĩa angĩ nĩrĩo makorire waya ciahuhĩrio cia Thero ĩrĩa mauma cirengetwo gũgĩcirĩrio nĩho marũgĩire. Harĩ mũgwanja acio, 5 mathitangĩirwo ũici wa kũhũthĩra hinya, 2 wendia wa ndawa cia kũrebia. Thero ĩrĩa mauma yuma na ekwĩrwo 21. Kũgerera njĩra ya thimũ, komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Kiambu Ediel Nyange augĩte nĩ magathĩkĩte mĩtaratara ya gũikia ngono ekwĩrwo aya na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka, kuona atĩ kũrĩ thitango imang'etheire. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kenyugo Mwaura.